gataithano guo nigatha gavana arikie nigatha tumuthikiririe tondu ni okite gutugenera ndiraugire ira tondu gavana kangata arare guku mucio uyu uingiritwo ni gavana riu atatu wa mbere ari Waititu wa keri ira irongo kangata na gavana Kimani wa Matangi simpigie makofi nie ndikwaria muno ona gutuika mweshimiwa wa Ndeiya na mweshimiwa Karimoni mwagaria kunjogothoka undu no ndi guku ngoragwo ndi nyihitie fiu tondu andu a guku manjui piu kuma ndi primary koguo ndikwamba kwaria maundu macio he haria ndi mariria nie ndimucokerie ngatho na muno gavana ni undu wa guka turaritie nawe muthenya wa ira na uranjira ni uguka gucakaya na ithui na ndakena guka na MCAs woka nao na MCA wa Karimoni bwana Mushake he kaundu ariganirwo muthenya wa Wednesday twarikia igongona kuria primary ya Mitahato tondu ni kuigongona rigekirwo na ndamu welcome ware ginyuothe tukahurukia my brother na mutumia wa my brother kuria Juja mugunda wa family mugunda ucio wi Juja wodi ya Karimoni MCA wa kuu ni woyo simama tena wakupigia makofi huyu nie gade na munyaka muno kimera giki tondu ona kuu tinga no iraruruma thank you no iraruruma ona kuu asanti sana nie ndikwenda kwaria muno governor tondu nitutigetwo no nguhutirie hanini uhoro waigie Martin arwara gwa kahinda o karaihu twamutwara thibitari ndagĩtarĩ ma muthima matwira uria turona tutirona muthuri uyu agĩikara muno na ithuĩ tũkĩmaka muno nĩ ũndũ wa kwĩrwo ũguo ona twerĩtwo mĩeri ĩtatũ ndĩgũthira na akĩheo oxygen araikaraga na mũtũngi wa oxygen gũkũ na njokerie mũtumia wake ngatho nĩ ũndũ wa kũmũrora ũrĩa kwagĩrĩire na Martin weti mĩeri ĩyo ĩtatũ aikara mĩeri ĩtandatũ kuma hĩndĩ ĩyo twarĩtwo nĩ ndagĩtarĩ koguo nĩ mũndũ ũrarĩ na will ya gũikara na ya kwenda gũkorwo e mũndũ positive na Kepenina arwara onarua ona tũkĩrwo ũhoro wa mĩeri ĩtatũ we arĩ ho no nĩwe wahurũka mbere ya Martin koguo maũndũ ma Ngai nĩkĩo meragwo Ngai e mĩbango akoma thibitarĩ wa KU thikũ 43 na nĩkuo arahurũkĩire nĩ ũndũ wa cancer koguo tũgakena nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra na nĩ mũtũnyitĩrĩire biro ya 1.1 million tũrĩkĩtie kũrĩha tũteithĩrĩirio nginya nĩ rigi G nĩ arĩhĩte nuthu wa icio tũgateithĩrĩrio na gavana thengio mũno asante sana na gavana onake no ekĩra kĩndũ kĩritũ kĩna bahasa ndungu ĩna mũthira haha asante sana na MCAs nĩgetha tũhote gũthiĩ kũrĩkĩrĩria maũndũ mau mangĩ Martin ndarĩ na bill tondũ akiuma thibitarĩ ithuĩ twakenire mũno tũkĩhinyĩrĩria ta family hĩndĩ ĩyo tũkĩrĩha bill ya ngiri kĩndũ 800 koguo tũrarĩ na nditi na ndĩmũcokerie ngatho ndĩguo tondũ governor aria ndiecoka haha rĩngĩ tondũ nĩ mũngĩra ugire gũkũ no gwa senator nĩ eteithie na mĩito yake no mũroka na kanini kanene na mũratũnyitĩrĩra kwa hivyo tunawashukuru sana na mũgoka Wednesday nĩgetha tũmahurũkie igongona rĩgathirĩra kũrĩa Mitahato o ta ũrĩa wĩiguaga andũ mauga kaburi ke harĩa no bamĩrĩ ĩgũthiĩ no andũ anini megũthiĩ nĩ ũndũ wa gũkundera rĩu gwitũ tigũkundera gũkunderete nĩ kũraiha kũraihĩrĩria tondũ nĩguo tũgathiĩ Juja koguo tũkarĩkĩrĩria kũrĩa Mitahato na deputy president twarĩtie nake muthenya wa ũmũthĩ na auga hema ĩrĩa yothe tũgaikarĩra itĩ iria tũgaikarĩra maũndũ marĩa mothe tũgeka ĩrĩa kamĩtĩ ĩno ĩraugĩte nĩ 750 nĩwe ũkarũgamĩrĩra na nĩ augĩte nĩ agoka mathiko koguo no wega nĩgetha tũkĩone rigi G mũtu waku sama ũkweri si ndio na hau nĩho tũrĩ ithuĩ no rĩtararia mũno no hau nĩho tũrĩ hau nĩ hau
Ido tu villagers, ido mutana wakone kuitoke shagi. Governor wakone kuwa dasi ya leiro, kido amera haria primary, nedo gamete MC 2013, atakiroga mala adingoli, agemuhota. No are muduri mwagane damu irete, tokiroga ma, gamere ido tu, tokere kazi ni. Tukiherere gitegeke doga me. Akijira ihe, wetu inawe adumariga no emeko he, no adhiri. Manauka kama uduka uneka Nairobi tutiigo kathugurai. Gakiona dahota kweherera tuteithweri. Reke tuthio kuria turithie turitanirira uria mariuga noke. Na keni support muno kwa hivyo asante sana. Na uria kiuma haha ugwito mother ni ukweretwa no governor. So ni gukinyia hau joeka mweke gaka I invite you governor ni guka guko gwito. Asante sana. Mpigieni makofi kama anakuja kuongea na sisi. Maudumegi uthiyo anabere hihi odumwe na gweda kwa bereria na kuhaya na dumereli yako ya mashakaya ya rambilabi mono kuli senator murata wako wa mono na kuli family yote ya dhangwa na tutigi ugani odumuhudu uwe hotodo heri ya family ya heri ironia do eri hii dalimwe Nani ya siyali, mena siyana, na family tuwekite ni nene, uli ato ataliru wa doigi. Niigu dhai nene, na kuguo mwetekire kwa mukiradu, mireli yako, niye mwenyewe, family yako, ali aturutakavira nao, MCA ayodhe, tukire nao, nikio hila tumire kanida, dimelire, digi ukade wiki, ona mbodo ugrone imana mehango, odhe ni matike mehango ni gada tuke. Tunyitirire family tunyitirire senator witu nigetha tumuhe ndumereri itu ya rambirambi tukimwiraga tu hamwe na inyui nituwe maundu ti mahuthu haria hothe tungihota gutethania nitugutethania riu ona thutha wa maundu maria megukorwo mariho ndikiuge nitwagikena niundu wa kwamukirwo njokerie mwarimu ngatho niundu wa gutuhunjiria wega Thegi mwalimu, we muradhiwe na keheo kega, na digwe siria, igigwa hekana, hihi, igigwa hekana kagwa waga kiradhigi yaku, no nyede kominyane kie kiorunako. Todo, utire kana kagedho mbite one mwalimu raho jio wana kagwe kegelio, kana teguo. Nevini igi, ona koro, no drako lide olita aete, no guhewira wakora geitana bako walia. Negeza ukaba ukahia doturukano tuwega leuni egi okira duma wako ni akenu noto dokerio shukuru netogo geshira na wakiru waha ni ali amari ya bere nejuedhu kurushituru nejaga na kuogo todo tuwana numegoen tuwa tariru watureru kumaga vana igiragete ine tuwajirie kuga tuwana tonyue shuru tonyue Iria last day, tukale ya matube, irathi gekia gira leunita iresi ya takuwa kadame, makigole mwalimu igire. Onanie korode mwalimu digenda kwa bakuma. Yuko uguo mwalimu, kwa hini ukiria gaitube, olere mwakogi umwe. No nigine togu eshira tulieka nire olea, togu kuogerera hadohanini. Mawira ni maigi, toru niturangeni ya kudhodeka madhukuru maitu. Mieli ureali onekangede. Aha, mweshi mboyo wito tothulete guoko. Niguokole. Tuareka ni hile, reka itugelie, uchokeli ya doakia buu. Guoko. Todonemoe, tuwadhuru wa mwaka wa 2013, ginya 2017, tuwagera 17, tuwaka 2022. Na maita maige, miakeo yode, na lera mwaka kuthura leu, mwaka wa 2022. Niegi uka kuthuruo, Hederia kaunti ya Kiambu irakorogwe kiarerio handu nidirikanaga itano kaguthurwo ngathiti ya nation nikuri hede yekirite mathavu magwa ti uri kaunti cirathie ithwe twathakagira kuma
number 39 nginya 47